Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe maabitha a thirikari matongoretio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ na atongoria a makanitha na muoroto wa kwarĩrĩria ũrĩa thirikari ĩngĩnyitanĩra na kanitha mbaara-ini ya kũhukia mũrimũ wa COVID-19. The government is determined to work very closely with faith-based organizations, especially our religious leaders. This is a challenge facing all of us and is a time when we have to work together. To engage like this makes us a stronger team that can work together to ensure that this COVID-19 does not overtake us. Ũhotekeku wa ikinya rĩa kũhingũra makanitha ũkĩarĩrĩrio gĩikaro-inĩ gĩkĩ gũkũ thirikari ĩkĩhe atongoria aya mweke wa kũruta mendekithia mao. Draw the scenario for reckless individuals who will, as soon as you have given the proposal and have started, become reckless and abuse it. Consider that too in the proposal, so that you are saying, these people we can contain, we are prepared to take responsibility up to this extent, and then tell us how to engage and how to deal with the individuals who are reckless, which is always the problem. Mahinda-inĩ maya meikarĩra ĩritũhĩte thirikari ĩkĩheana kĩĩranĩro gĩa gũteithĩrĩria kanitha nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gũkinyĩra Kenya ona marĩ mĩciĩ-inĩ. Government will do everything possible to facilitate our religious leaders when they are either recording services or they are moving around to counsel small groups and pray with small groups of people as they observe social distance. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũgambo wa kanitha ũrĩ mĩbango-inĩ yothe ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, arũgamĩrĩri erĩ nĩ megũkorwo magĩkĩrwo kamĩtĩ-inĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.